Nĩ gĩkundi kĩa Live Again Mwananchi rungu rwa ũtongoria wa mũmbunge wa hau gabere wa Imenti ya gatagatĩ Gideon Mwiti marĩ gũkũ Nairobi gĩtũngano-inĩ kĩa mahoya na marĩa matabanagia ma kũhoera bũrũri. Nĩ twagũcokeria ngatho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa gũtũhe atongoria arĩa maumaga ngoro-inĩ yaku. Na kuona gwata kũhoera bũrũri nĩ makoragwo na ihinda rĩa gũcokanĩrĩria mũingĩ, gĩkundi gĩkĩ nĩ kiugĩte nĩ kĩranyita mbaru ikinyũkia rĩa ica ikuhĩ rĩa mwonjoria Jimmy Wanjigi rĩa kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũpresident mwaka ũkĩte. Jimmy Wanjigi amesema anataka kiti ya urais, na kama amesema anataka kiti ya urais, ana makosa, hiyo ni right yake. Hakuna katiba inasema kama rais ametoka tribe fulani mara tatu ama mara nne hatuwezi pewa rais kutoka hiyo upande. Ithuĩ nĩ tũra support Jimmy Wanjigi akorwo nĩ ekũhũranĩra gĩtĩ kĩa president wa Kenya tondũ nĩ etĩkĩrĩtio, gũtirĩ mũndũ ũgirĩtio. Na matukũ ma ica ikuhĩ amwe nĩ makoretwo magĩtindĩka ndama cia atĩ Mũgĩkũyũ ndangĩrũgama gĩtĩ kĩa ũpresident rita rĩngĩ. Gĩkundi gĩkĩ nĩ kiugĩte Mũkenya oro wothe arĩ na wĩyathi wa kũrũgama gĩturwa gĩkĩ kuona mũingĩ nĩguo ũkoragwo na hinya wa gwĩcagũrĩra nũ ũkwenda. Jimmy Wanjigi ni Mkenya wa kawaida, ni Mkenya ambaye tunajua na Kenya tunajua kiti ya urais si ya mtu fulani ama si ya kabila fulani. Jimmy Wanjigi kama amejitokeza kwa uwanja akuje Bungoma, sisi tuko tayari kukimbia na yeye. Sasa Kenyan idea Jimmy Wanjigi kusimama na kusema mgona atawania kiti cha urais is also a right as a normal citizen kusema pia I can go for the seat. Ona gũkĩrĩ ũguo, gĩkundi gĩkĩ na kĩrĩa gĩkoragwo na ũrũmĩrĩri kuma ituri ciothe cia bũrũri nĩ kĩhinyĩrĩirie Wanjigi hamwe na atongoria angĩ meyumĩrie na mathiĩ icigo ciothe matũũra-inĩ nĩguo kwendia cioneki ciao kũrĩ mũingĩ. Kuona ũtongoria kũringana nao ti atĩ nĩ kũndũ kũrĩa mũndũ aumĩte, no ĩndĩ nĩ ũtungata na ũhoti wake wa gũtongoria mũingĩ wa bũrũri. Katiba inasema Mkenya yoyote ako na ID na ule ako qualified kulingana na sheria zile zimewekwa kwa IEBC anaweza gombania kiti. Kwa hivyo Jimmy Wanjigi ni mtu wetu wa Mount Kenya West. Ambia Wakenya, enda ukiongea na Wakenya na sera zako ndizo wataangalia, na zikiwa mzuri kiti ya rais utapata, unatosha. Kwa hivyo hakuna mtu anatakiwa apige siasa ya kusema kulikuwa na Rais Kenyatta ule mzee may his soul rest in peace, aseme kulikuwa na Rais Mwai Kibaki na sasa tuko na Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Hakuna kitu kama hiyo. Na tulisikia Justin Muturi was coronated as a spokesman, which is also another right from his backyard. Sasa mimi namwambia Jimmy Wanjigi, welcome to this political field. You are free, you are welcomed to Nandi and the entire Kalenjin nation. Ngĩribotera mohoro ma Gĩkũyũ TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ.